Ti muhuri wa muciri. The Gen Zs don't know muhuri mushiri. They might know the school, but they don't know who it was named after. Mwenyewe. It was after an Embakasi MP. When the Embakasi used to be 5 constituencies in one. Yes. Yes. Muhuri ndani horo wa oyo wa kuhurwo muhuri ka Stamp. Yes. Ona tene no iwa ndo makiwa. Gweta kure muhuri maundu mau mario ni mwayesu. No, muhuri was authority. Yes. And I get to talk we had very few things that had an official stamp. Yes. Very few. Very. Yes. Muhuri na guo akihuragwo indo ciothe. Yes. Muhuri was very formal. Yes. Na ni kwaringanaga ni muhuri wake depending on what level you were. Yes. No he muhuri we ho anya yo misi yothe ni wa ukoraga. Uyu wa dispensary wa kafuku karia kurengwo. Before we digitize the medical records. Yes. Wathiaga na githathaithi book ya thate tu ikarengwo meri. Yes. Wagithie dispensary ukandikirwo. Yes. Kahurirwo muhuri. No ngiathire wae kunyua ndawa one nduracirikia nikio warora ringiri ni wataruraga hau noti cia ndagitari. Ajia fresh ate ukunege. Tonde tete ni mathomagira ri. Na nigetha thukuru kumenyeke biyo urari thibitari ri. Kabuku kau no nginya ngiokire nako ge kahure muhuri. Yes. And like nowadays hindi yo ri there were no devils cia go for fake muhuri. Forgeries. Yes. No no gwokire muhuri very modern. We hona rutinda ikio rangi ni. It has a place where you put some ink. It's a mechanical system. Yes. We no kuhinya press. Yes. And print. Yes. Muhuri wa teneri wakoragwo na kababa kehoka na karangi wa iratu no ni gathi kuya ga pelican. Yes. Karangi. Na riu muhuri guo mwenyewe wa mbao wooden. Yes. Na indo icio ta riu thotha ite iria cia guranagira migura na ki uria waku wa muhuri ucio kungetuthurirwo bara ni wamba gwithara custodian. Tondu wa muhuri na ciro. Ni watura ki? Watura ng'undu. Ni watura githaka. Maiwa kara. Mundu ucio wa muhuri ri. To ciari ati ngari ri. Ni akotumirwo gakonia. Kena rugi rwa guita. Ria baka hayo deviki. Nigetha arore documents ciaku. Na hore ke? Ahure muhuri. Yes. Kungiagire kara. Aya arungu rwa methe yo. Mukaigua njumbi na muguciragira gakoigo. Muhuri. Wina muhuri niki utagiekire? Ndakora muhuri kiu ni kirauni. Ona aici aria maiyaga ri matuko makiria miti ri mathi bengi makiria muhuri. To ni moe hari undu urikata. Hari undu urikata. Stamp. Nani kuona even in the banking hindi ya kabuku ri muhuri meant a lot. Yes. Muhuri was like an OTP. One time pass. It's a one time password. Yes. Ono hiwa historical injustice ando mashiwasi riri. Muda sione muhuri aire. Ake aturira githaka. Akihurira cia capital. Akigatira barati cia andu 20. Sabaja. He forged. Yakura muhuri ona aria mai na maithe ma kana amanyina mehokeirwo muhuri. O kana guo mucihe aria waigagwo very specific. Na ndua hutagio. So do you ni ta riu it's like the coffers of a company.
Iyo nita riu the password. Yes. Nita therefore. Ati weko uo pa. That is enough authorization. Yes. Yes. Ni hure muhuri. Ya kiria kiandikitwo ha. Kiandikitwo hau. Yes. Ona wathi gwa cibu kwandikirwo marua ka. Yes. Akahura muhuri. Muhuri ni wahuragirwo u. Hari uguo gathinja. Ona ongethie naguo taita tafeta. Ugetikirika kiugo ki? Muhuri. Yes. Ucoke uthake na muhuri. Muhuri was big news. He mwanake uria gato kia wa iregi. Kia iregi ne karo yare akianda. Ithe he andu okeirwo muhuri. Hindi mo maihisia kithaka na muhuri ucio ri. Kimwe gikihura muhuri ucio thithi. Uhoro ucio kiripotwo ithe agitunyukithio muhuri. That is misuse. It's abuse of office. Yekehuria muhuri di. Makiga kambuni yao cia mihuri ya ihi. Nĩ kũnyararithia kambuni. Yes. Nĩ kũmĩagithia. Mĩhũri ona yoka kũhũthĩra haha yanjia kũhũrwo andũ magĩthiĩ ikeno cia ndithiko. Kĩingĩra ndaci ũkahũrwo mũhũri. Ahora muhuri no hi. Nĩgetha atĩ wauma ũgĩcoka ũgwĩka. Agakinya ithurano. Na muhuri ũcio rĩ, during that era rĩ, nĩ wathũkia mĩciĩ mĩingĩ mũno. Ũkainũka na mũhuri. Tondũ ũkĩhũrĩtwo muhuri wa Thika kiraibu 5 star rĩ. Na kũĩkaine ũrarĩka ng'ũri ũrĩ. Ũkainũka na mũhuri wa 5 star. Na muhuri ũcio naguo nĩ wendagia guoya, especially harĩ mumo. Ta rĩu ũngĩagũthirwo wa kandibo rĩ, ndwetaga ũbutĩke ona ndwĩthambaga mũno nĩgetha wonie andũ. Kani. Na kũrĩa thia disco. Tene andũ nĩ mathiaga disco. Ti kũnyua. Disco. Kũrĩa rwĩmbo. So they would pay to dance. Yes. Unaona. Na carnival. Wana tarĩ Ruthuri. Wana tarĩ Nyanza House. Tondũ mũhũri wa Florida naguo no onithagia mũndũ nĩ kĩmonda. Yes. F2. Nĩguo nĩo mũhũri woka rĩu gũtuĩka. Wanjia kwagĩrwo bata. Tene tuĩ kũrĩa mũhũri wathondekagĩrwo tondũ athondekagĩrwo River Road. No, we had no idea nyamũ icio ciaumaga kũ. We had no. No, we hadn't. In fact, weciragia nĩ kĩndũ out of this world. Ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kũrĩ andũ a Kanu marora mũhũri ũrahũthĩka mũthenya ũcio magathondeka wao na thamuni. Na he mũhũri ũngĩ warĩ very important. Yes. Wakoragwo poster. Yes. Muhuri wa thitembo. Na rĩu he muhuri naguo, it was not a mass product. That one was a reserve of a few. Wetagwo muhuri wa passport. Nĩarahũrĩirwo muhuri wa visa. Yeah, they are mass product. Rĩu muhuri tondũ company seal is another thing altogether. Ti andũ aingĩ moĩ. Yes. Na muhuri bado no ahũragwo nyama-inĩ. Ona mũthĩ. Muhuri ona mũthĩ no ũhũragwo nĩ inspector. Meat inspector. Nĩ government inspector. Nyama rĩ. Kahũrwo muhuri. Ona ũtuga kwĩ the local ones waiguana na mũhuhu. Muhuri ũcio rĩ. Ndũkoragwo gazetted. Ndũrĩ wathiĩ kwa government printer. Muhuri ũcio wake nĩ ndawa ya roriondo. Ya wĩtĩkio. Nĩ atinie ini. Muhuri. Etia kĩero.
Pa. Na nyama haria ahurwo muhuri ri nio haregagwo ha muico Nio haregagwo ha muico no nginya bananie is legit. Yes. No, you have to you know that is now the license. Inspection. NTSA. The inspection sticker. Even today. Yes. Uliathiũrũrũkaga nginya rĩo rĩkinya hau. Yes. Ũrĩa wa mũico akarĩa kĩ? Muhuri. Litembu. Akarĩa blue tick. Wathaka we wonaga mbasa wa thukuru akuĩte kanyamũ kau. Naka hĩndĩ ĩrĩa kũracokwo thukuru aciari nĩ aingĩ. You not operate from the office. Kathi haya rungu rwa mũtĩ. Kanyamũ kau. Kona aitĩrĩria rangi. Oya mũhũri. Kũgambia ũguo wakĩonekaga ta watũmwo nĩ moi. Makoragwo in authority. Yes. Atari wabici muhuri ndwatiganagirwo. No. It was not delegated. You will sell the institution. Muhuri ndwari delegation. Muhuri weragwo atĩrĩrĩ marũa nĩ twandĩkai ũkamande mũnene okai ũrĩrwo muhuri. Muhuri's admin rights is execution executive. Aganĩkĩo president aragĩtirie muhuri na ciru kuma kwa AG. Igire gwake. Tatiga. Ndoiguĩte icio. Nĩ aretirie muhuri na ciru. Aya. Rĩu itirĩ kwa AG ciĩ gwake. Ciĩ State House. Uwe na kaũndũ ũrarũmĩrĩra rĩrĩa tathiĩ nĩ baruku. It is that powerful. Ĩra kenda na 43.